Kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo Minister Fred Matiang'i agithĩirie kĩeneheria airabu arĩa makoretwo magĩtetia birigiceni ya thirikari kũhukia njohi njũru. Matiang'i akĩnena thirikari ndĩragwagwa harĩ kũhukia njohi ĩyo. We have gone past the time of threatening you or telling you what we are going to do. We will do it. Nimeona wengine wanapiga nduru hapo kwa magazeti eti tunafunja sheria. Kama wewe unaona tunafunja sheria, wewe kwenda kotini tukutane huko. Weenda koti tupatane huko. Sisi tunajua mahali koti iko, tutakuja huko tupatane hapo. Oho nĩarutĩire mũkana macibu na maabitha angĩ a wathani wa matũra arĩa makoretwo makĩrĩkana kũnyitana na endia a njohi aya harĩ kũmahithĩrĩra. Eti unaenda kupewa kitu usiku sijui namna gani, tupate ripoti, tutakuandama na tumetafuta mbinu mpya. We have a system, tutajua. Ukipewa sisi ni serikali, huwezi kutudanganya. We have a system, we have intelligence, tuko na system. Wewe enda usiku mkutana nao, tutajua mmekutana nao na tutakufuta kazi. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩka birigiceni ya kũhukia njohi ĩno haro ĩrĩa ona kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩtĩtĩtie magoti kũmĩhĩnga kumana na kũrekereria arĩa maikio ngono. Watu hapa ukienda mashule zingine hakuna watoto. Kwa sababu gani? Kazi wameremwa, kazi imekuwa shida. Sijui kama swali yangu ni mzuri. Lakini nasema kazi kuna shida kwa sababu kama hatuna watoto kwa shule, hiyo ni kusema nini? Atendeka hata hizi mtu kwa demo. Kwenda na adwaito. Alafu tuanze kusikia hii kasumba hii ya ushenzi, eti tunauza pombe hapa, tunaua watoto wetu, na hii mambo ingine ya gambling ambayo inaendelea hapa. Tumekubaliana hatuwezi kuendelea mbele na haya maneno. Ndũmĩrĩri yake agĩtĩtĩrithia nginyagia kaunti-inĩ ya Kiambu. Matiang'i auma kaunti-inĩ ya Murang'a kũrugũria waki wa nyũmba cia maabitha a borithi Kĩgumu na Kandara, mũbango ũrĩa ũigĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 10. Oho akĩregana na ũhoro atĩ maabitha a borithi matanyihĩire 1,400 merekeire gũtiga wĩra kumana na kũnyihĩrio mĩcara. Mishahara ya wale wengine 1,400. Hiyo ni maneno madogo. Hata tumekubaliana na Inspector General na National Police Service Commission na PS. We will sort that out. Nia breaking ground atendia gutwakira station njero na raini cia police goikara. Borithi ningĩ magĩthingatwo kũnyitanĩra na mũingĩ harĩ kũhukia njohi njũru matũra-inĩ maya. Akorwo matikũnyua kĩgumo magathiĩ Karega kana Kĩrere kana Marĩira magĩcoka gũka maroka marĩa rĩu. Ngarigwo atĩrĩrĩ rĩu ciana ta citũ rĩ niĩ ndamatigĩra kũ? Kwĩna angĩ makĩgũraga makainũka nayo mĩciĩ makaroka kũnyua. Niĩ ingĩũria thirikari ya ĩtũteithie. Nĩ tũthi tũtũ twa China tũratũma nginya ciana citũ irege thukuru. Thirikari no ĩranĩire kũhukia ciũthi cia kamarĩ matũra-inĩ matiganĩte. Ndũmĩrĩri ya Matiang'i yũkĩte rĩrĩ ena irabu mo makoretwo magĩtetia thirikari kumana na birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio icigo-inĩ itiganĩte cia gatagatĩ wa bũrũri. Thirikari ĩkĩrũma Keni no nginyagia njohi njũru ĩninwo to gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a no icigo-inĩ ciothe cia gatagatĩ wa bũrũri. Ribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtũra kuna Macharia wa Gachuru.